nyũmbe oyereirwo arĩa metĩtwo matonye mainainaga makamaka ngoro ikainagwo nĩ kĩeha. Njuge Ngai wa mũrathime na mwĩke wega noguo mũno na ngĩkena tondũ ndiĩ ndĩretĩkia biũ atĩ Sunday nĩ ngaingĩra rĩu Sunday rĩu nĩ kwa andũ aingĩ no atĩ Sunday rĩu nĩ ngaingĩra rĩu ta kĩengei rĩu ngaingĩra ta Bishop kĩengei. Hallelujah. Na nithiũrũrũke ngiuga rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩa mbarare tondũ tha ciaku nĩ nyingĩ. Yes, ngatho cia mwanya mwiroreri tumunyite ugeni na ithuĩ tumucokagiria ngatho nĩ inyuothe muthiaga na mbere na gubuata tabarĩra ici citũ tukamuhoya na gĩtĩo. Angĩkorwo ũrĩrorera video citũ na ndũrĩ subscribe tugakuhoya subscribe na ucoke uhinye notification bell nigetha tukiupload video ugakorwo wa mbere na kwĩrorera. Niĩ ngĩtwo Timo Castro twĩ TV nyingĩ mũno mũthenya wa ũmũthĩ na taũguo ũrakĩona twĩna mũtungatĩri Prophet Maina wa OTC na mũthenya wa ũmũthĩ tucerete kanitha-inĩ wa Born Again Evangelism Church gũkũ nĩ Cathedral gũkũ nĩ bypass na nĩkuo tucerire mũthenya wa ũmũthĩ tondũ Prophet ena ũndũ arenda kũmwĩra na acoke amwĩtĩre igongona rĩa mũthenya wa Saturday. Koguo tũtikũrĩa marĩgu tondũ nĩũrakĩona nĩ kũraura, koguo tũkũmũnyita ũgeni directly acoke atunyite ũgeni igongona rĩa mũthenya wa Saturday. Karibu sana. Asante. Thank you mũno tondũ wa mũndũ ũrĩa ũtanjũĩ njĩtagwo Prophet Maina wa OTC na ndĩ mũhonoku nĩ nyenda Mwathani. Ũndũ ũrĩa ingiuga wakwa wa mbere nĩ gũcokeria andũ aya ngatho arĩa othe manakorwo makĩnyitĩrĩra wĩra ũyũ wa Ngai tondũ maũndũ maya mothe mwĩkaga ngoro cianyu ciendete ona mwaigua mbara na mwaigua maũndũ maingĩ morĩa kanitha irahũrwo mũtiĩ mwatia gũsapoti wĩra wa Ngai. Reke ituĩke campaign ya gũteithia Jesu, tũtirĩ na campaign ya gũtharũria wĩra wa Mwathani nĩ tondũ nĩ wĩra mũkuĩre na ũgaitĩrwo thakame. Nĩkĩo ndĩramũcokeria ngatho cia mwanya inyuothe nĩ tondũ ũrĩa mũtũnyitĩrĩire ta kanitha wa Born Again, mũtũnyitĩrĩire kuma kũgũra kĩeya gwaka kanitha na nĩguo mũrona haha thutha witũ. Niĩ ngakena mũno na ndiũ ingiuga atĩa ona okorwo kwĩ maũndũ matarĩkĩte, ũndũ ũrĩa ndĩnaguo mũnene biũ nĩ gũcokeria andũ aya ngatho. We wanaruta kĩndũ kĩnini wanaruta kĩndũ kĩnene, Ngai arokũrathima. Ona we ũtarĩ waruta nĩ tondũ wa kwaga, Ngai arokũhe. Na we ũtarĩ ũraruta nawe ũngĩenda kuongerera, gwĩcia nĩ wona wĩra ũrĩa ũtigarĩte gũkũ nĩ mũingĩ mũno, ma nĩ mũingĩ biũ na tũtigĩtie thikũ ĩmwe. Niĩ ndaigua kinya mũtu ũkĩhũra kaka niĩ kinya thimũ nĩ nemirwo nĩ kuoya tondũ we nĩ wona ndigũtinda ngĩtarĩria nĩ maũndũ maingĩ mũno, no nĩ tũrehoka Ngai witũ nĩ egũtũiguĩra tha na nĩ egũkwaria ũtukũ wa ũmũthĩ na rũciũ kĩrĩa gĩothe tũrenda tuone. Tũtirĩ generator, thitima cingĩũra Saturday nĩ ũgwati mũnene mũno na generator ĩyo nayo ĩrakĩenda 1.3. Koguo twĩna maũndũ maingĩ mũno, mũcongo nĩ ũrahũrwo, mahiga manene marahũrahũrwo moke mamondo rũciũ. Koguo twĩna maũndũ maingĩ mũno no Ngai akĩrĩ na hinya. We ũngĩenda gũtũsupport na ũndũ o wothe, Ngai agũteithie tuma na kũhingũre maitho ma kĩroho wone mũcaya ũrĩa wĩ ngoro-inĩ citũ kana kanitha-inĩ wa Born Again, matũsupport na Ngai nĩ egũkũrathima. Namba ya thimũ nĩ 0723 006 332 0723 006 332. Na nĩ tũramũnyita ũgeni mũno mũthenya wa Saturday ĩno yoke nĩ ya mweri 27. Mũke tũhingũre kanitha ũyũ haha tũrĩ gakorwo ĩpaki na kũrĩa thĩinĩ. Rĩu gũkũ thĩinĩ rĩu mũthenya ũrĩa mũnene tũharĩrĩirie wa kũhingũra wandĩ ũrĩa ũgakinya rĩ, no ndaririkana kĩndũ kĩna hatirĩ ngaigua kinya ngoro ya inama, no Ngai witũ akĩrĩ na hinya. Koguo ageni othe, atongoria othe a thirikari, arĩa matarĩ thirikari, arĩa mathurĩtwo, arĩa magũire, arĩa magire kũigania kura, wa Kenya othe, ndũrĩrĩ ciothe, kabira ciothe othe nĩ tũmanyitĩte ũgeni mũgoka tũnyitanĩre. Inyuĩ mũnyendete nĩ mũgoka mwĩnyitithanie na kĩrathimo gĩa kĩgongona kĩa mũgambo, kĩrathimo kĩa mbere kĩrĩa gĩkario thĩinĩ wa nyũmba ĩno. We mũrwaru, we wagĩte thayũ, we wĩna macira, we ũhinyĩrĩirio nĩ maũndũ, mathĩna macio mothe na mĩrimũ ĩyo mĩnene, na kwĩra atĩrĩrĩ, ũgoka mũthenya wa Saturday wĩkuĩire igongona rĩaku rĩrĩa ũkenyitithania na kĩgongona narĩo, nĩgetha mũgambo ũcio waririe rĩ,
wakuga kĩgongona nĩ kĩa mũgambo Ngai ũrĩa waririe rĩ, na akiuga nĩwe ũgacagũra andũ a gũgĩaka rĩ, acagũraga nĩgetha arĩa matitigĩte mĩrigo, arĩa marwarĩire na kũu, arĩa magĩte thayũ, moka matonya kĩgongona kĩa mũgambo makagĩa na thayũ. Na niĩ ndĩretĩkia Ngai mũno, ĩno nyũmba ya Ngai ĩno ndakũra kũrĩa andũ marĩrutagwo Kenyatta makarehwo makahona, na niĩ nĩ ndĩiguithĩka thĩinĩ wakwa kwĩna hinya ũngĩ Ngai ekuongerera. Koguo nĩ ngũtungata ona gũkĩra mbere. Koguo we ũgoka ũkuĩte igongona rĩaku, wenyitithanie, ndigũkwĩra rĩigana atĩa, ũrokua rĩa bamĩrĩ yaku, ũrokua rĩaku, ũrokua rĩa biacara, ũrokua rĩa ciroci, kĩrĩa gĩkũgiaga, ũke tũgĩe na kĩrĩkanĩro kĩerũ na Ngai, tondũ Ngai witũ nĩ atũragia irĩkanĩro, no ciĩranĩro icio nĩ ithiraga. Tondũ no ngwĩrĩre nĩ ngakũgũrĩra kĩndũ na ũndũ ũcio ikare mĩaka mĩingĩ mũno, tondũ ndiakwĩrire nĩrĩ, no ndakwĩrire rĩrĩa ngona nĩ ngeka atĩa, nĩ ngakũgũrĩra. No kĩrĩkanĩro kĩa Ngai nĩ na ameni, atĩ ũrĩa werĩra Ngai atĩ Ngai ũngĩkahe wĩra nĩ ngoka gũgũcokeria ngatho. Kĩrĩkanĩro kĩa Ngai nĩ waheo wĩra ũcio rĩ, ũke ũmũcokerie ngatho nake Ngai eke. Rĩu weka maũndũ macio rĩ, mwendũgũ na Ngai, rĩu nĩ kũrĩ thĩna kũrĩ andũ mehĩtaga, no ũrĩa mera Ngai rĩ, Ngai arĩkia kũmarathima rĩ, matiĩkaga ũrĩa merĩire Ngai. Koguo ũndũ Ngai witũ nĩ wa irĩkanĩro rĩ, waga kũhingia rĩ, ũkoragwo ũthũkĩtie kĩrĩkanĩro gĩaku na Ngai. Koguo nĩ ngwenda kuga mũndũ wothe ũkenda kũgĩa kĩrĩkanĩro na Ngai, either nĩ kĩa nyũmba yaku, either nĩ kĩa wĩra, either nĩ gĩa ciana ciaku, either nĩ maũndũ marĩa makũritũhĩire, either nĩ kĩ ũrenda kwaria na Ngai. Na andũ arĩa othe matakĩrĩ na kanitha rĩ, matiũke majoini kanitha gũkũ, na nĩ ngenete mũno andũ a diaspora arĩa mũjoinĩte kanitha, nĩ tũkenete mũno tondũ twĩ na aingĩ mũno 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 meyandĩkithĩtie magatuĩka memba, arĩa marĩ gũkũ Kenya nĩ aingĩ mũno. Mwĩ karibu mwĩnyitithania kĩgongona kĩa born again, na Ngai nĩ ekũmũrathima na mwĩke maũndũ mwega. Niĩ ndĩraigua gũkena, ndũndeithie mũno ona kũragia ndĩrona mawĩra maingĩ mũno magĩkĩka. Hihi ta rĩngĩ rũciũ nĩ gũgakorwo na keca na andũ arĩa marauma kũraihu magakoma. Rĩu rĩ, wa mbere ũmũthĩ kũrara gũkĩruta wĩra. Wĩra rĩu nĩ ũtukũ na mũthenya. Wĩna thĩna mũingĩ. No nĩ tũrehoka Ngai wa igũrũ. Ĩno akora kwĩna wĩra, ĩno naũra kwĩna andũ aingĩ, bado ũkũrara gũkĩruta wĩra ũtukũ wothe. Rũciũ kũrare gũkĩruta wĩra. No andũ arĩa mangĩkĩenda gũka kũrara rĩ, maimĩte kũnene, ĩ andũ a kũnene, mũndũ ona nĩ agacererwo Wednesday, nĩ agacererwo Saturday. Wĩ karibu tũgĩtige kwagĩra handũ ũngĩkoma, kamũiria Ngai atũhe mĩaramano, nĩ tũrenda gũthondeka kinya andũ, tũrenda gũkorwo na prayer center, gũkorwo na kũndũ andũ marĩũkaga makarara makĩhoya. Koguo wĩ ũkaima kũnene rĩ, wĩ karibu na ũkwĩnyitithania na ndungata ya Ngai ĩtagwo Pastor Ruth, na ũcio nĩwe ũgũkũhe mĩtaratara ĩyo yothe. Ĩni Prophet, nĩ ũtũraga ũtwĩraga ũhoro wa kanitha wa mũgambo, kanitha ũrĩa Ngai akwĩrire wake, na rĩu kanitha ũcio koguo mũrakĩona eroreri, kanitha ũcio nĩ ũkinyĩte hau, nĩ kanitha mũnene mũno. Hihi ngoro yaku we ũraigua atĩa kuona ũrĩa mweranĩire na Ngai ũndũ ũcio nĩ ta rĩu ũrĩkĩtie kũhinga? Niĩ ũndũ ũrĩa ndĩraigua rĩ, na gĩkeno kĩrĩa ndĩ nakĩo rĩ, nĩ kuona Ngai nĩ wa ciĩranĩro. Ngai nĩ wa irĩkanĩro. Niĩ nĩ twarĩkanĩire na Ngai. Niĩ wĩra wakwa nĩ akahe mũgambo, akaĩkĩra ndũmĩrĩri thĩinĩ wakwa, thiũrũrũke bũrũri ngĩanagĩrĩra. Okorwo nĩ bũrũri ya mabũrũri, nĩ ndũmĩrĩri ya mabũrũri ma nanja heane, na ndikae gwĩka ũndũ ũngĩ. Wĩra wakwa Ngai andekia nĩ gũthiũrũrũka, na nĩkĩo ndarutire kinya ngari ciakwa ciarutaga wĩra bara cia matatũ, ngĩciruta bara nĩgetha hote kũruta wĩra ũyũ, tondũ Ngai anjĩrire ndagũcieheria nĩ ekũinina, na nĩma nĩ ciathirangire ngĩtigwo na ithatũ ũguo. Rĩu gũgĩthiĩ oro ũguo ũguo, rĩu ĩmwe rĩ, nĩyo ndathiũrũrũkaga ndĩmĩkĩrĩte mabana ma ndũmĩrĩri ĩrĩa Ngai ahete, nĩgetha we ũtaraigua ũgathoma ũthiĩte. Rĩu rĩ, Ngai akĩnjĩra atĩrĩrĩ, wetĩkĩra gwĩka ũguo rĩ, nĩ ngakũrĩha na kĩgongona kĩnene mũno. Gĩkĩ nĩ kĩrĩkanĩro kĩa Ngai tũrarĩkanĩra. Njĩtĩkĩre gũthiĩ kuga ũguo augĩte, nake rĩ, kĩrĩkanĩro-inĩ gĩake rĩ, nĩ akandathima na kĩgongona. Koguo niĩ harĩa ndaumĩte rĩ, noguo Ngai anjaragĩria rĩ, korwo nĩ mũndũ ũtarĩ mũũgĩ na maũndũ ma kĩroho rĩ, mũndũ ũtarĩ mũũgĩ na maũndũ ma kĩroho, angĩaiguire mũgambo ũcio tatarĩ guo, nĩ taguo ti taguo. No niĩ tondũ ndĩna ũũgĩ wa kĩroho rĩ, ngĩtaũka ũcio nĩ mũgambo wa Ngai,
tore Ibrahim augire atiri ndero thame kuri andu ituthie twokinya thie no tondu ni mugambo wa Ngai ri ni nguthie ona Nuhu noguo augire tondu ni mugambo wa Ngai ri wanjira njake thabina ri ni gwaka koguo ri ni akiagire gwaka no ni angiakorereirwo ni uru uria erirwo tondu hari na kirikaniro weko ni ngakuhonokia kuhitukira thabina no gikarega ri kana andu marege ri ni ngarehe muiyuro wa mai na ni ukanina andu aingi no ni kirikaniro giakwa ri ni unjakire thabina ngakuhonokia koguo nani ri Ngai ni atuhengerete kigongona na nikio thabina iria ekuhonokeria andu aingi iria haha ri mundu wa Ngai gwire ri haha ni ho handukanagia piu na itahotaga gutariria kigongona kiigana uri Maina wa OTC ri mundu thomagira hema-ini ri mundu atuika mutungatiri aumite makanga-ini ri mundu atuika mutungatiri ena mathina maingi kanyumba kare ikaraga no gacinguri na Ngai ageka maundu maya ri indu gukiona irekaniro cia Ngai ni ciama ni kuri mundu hoyagiro akerwo eterere ndenda gweterera no kirikaniro kia Ngai gitiendaga guthethuru tondu nie Ngai ndanjirire ni hindi na ngagwikira uguo no Ngai anjirie wira wakwa ni kumagara na kinjiriria kinjira atiriri ni ukarumo na ni ugaconorithio muno no ni atiriri ndukanathikiririe andu acio tondu ni ngutumite na andu a bururi ri ona thirikari ri na mabururi ma njari ona maga kuigua ri matua matiraigua ri nie ni ngatuma mamenye ni nie ndagutumite kuu nikio wonaga ndina hinya uguo na ndimakaga na ndina ucamba tondu nie ni menyaga ndi mugitire ni Ngai koguo andu othe ni anyiti ogeni gikeno kiria ngoragwo nakio nie ni kinene nondu ndirakena nie nditikagia ati ni ndirehunjagia guku tondu ndoraga ngarigwo atiriri mwathani kuma hema-ini ona tungatiri ingi ndigikorete ri mbere yakwa kuma ndi kamwana ri matakiri makinya hau ona angi matakiri makuhota gwaka kinya na mbao no mwathani ri nie ndingiuga ni nie ndingiuga hena hinya wakwa haha ndingiuga hena hinya nie huthirite tondu Ngai acaguririe andu kanitha uyu ni wakitwo kinya ni muhindi tutamui akaiga ni arenda kirathimo gia kigongona giki na akionire aha akihituka akiingira mukako migunda moragia migunda iria maingira ri mona kanitha ri magiuka muhindi ucio henya mwatugurire iria ikomeire mabati ya 100 3 na muhindi athoyaga ng'ombe no mukristiano ri ni araigua kwina kigongona kia mugambo na nikio ndie ndera mundu ati murata wakwa ati negere kana ika nie wira wakwa ni gutangatha niguo Ngai anjirire wire andu kwina kigongona kia mugambo na ari othe megwaka kigongona kiu ri ni nie njui uria ngeka nao ni ngamahonia ni ngamambararia ni ngamaninira mathina ni ngumaninira macira bata ni moke metikitie tugie kirikaniro nao na mundu agia kirikaniro na Ngai ri ndendaga guthethura Ngai mundu endaga gweterera riu ino ni thibitari ona Ruto ni kuhonera ha Rigathi no ekuhonera ha Kalonzo ahonere haha Raila ahonere haha riu mirimu yothe na mathina mothe ri ni muranjigua no ni nie ndariirio no ni ni njura ndaiguire mugambo ona ndionetio kigongona igakorwo kihana atia ni nie njui mugambo wa njariirie atia no ria ndaiguire koguo kigongona giki agikorwo TC hema-ini gukite andu mena cancer makahona ri gukite andu mena macira magathira ri gukite andu marari ha ndege magoka hau hema-ini ri magatiga kanitha ciena ngumo magoka na makona Ngai ri andu me diaspora tuhoete nao aingĩ nĩ mendire Ngai nĩ tondu wakwa nĩ tũkũmomagĩrĩria kwaragia nao kũmathikĩrĩria Ngai nĩ anjĩraga nĩ akanengera andũ aingĩ mũno a mabũrũri ma nanja Ngai akĩnjĩra hoyagĩre andũ a nanja na niĩ ndiamenyaga ndioine na mũndũ no akĩnjĩra nĩ akahe andũ aingĩ mũno arĩa ngomagĩrĩria na ndĩmatungatagĩre kuma ngoro na nĩkĩo niĩ gũtirĩ mũndũ wĩ nja kũngĩaria kaũru gakwa kana ndanamũhĩtĩria tondu nĩ ndetĩkĩrire kũmahoera ona itoĩ kana nĩ ngamenyana nao acio arĩa atatũ kana 10 kana 10,000 nĩ Ngai ũrutĩte wĩra wake na mũgambo ũrĩa anjĩri tondu Ngai akwĩrĩra ũndũ akwe kĩrĩkanĩro wĩtĩkĩra gwathĩka no kinya kĩhinge koguo rĩ niĩ nĩ ngenete
niĩ kĩgongona gĩkĩ kĩa hingũrwo Saturday niĩ ndĩrenda gũkona Sunday kĩingĩra ũrĩa kĩengei aingĩraga nyoni ũrĩa kĩengei aingĩraga mena Bishop JJ Mwathani Jehova Ngai Sunday rĩu gũtarĩ na ageni Mwathani Ngai Mwathani ndĩrenda gũkona atĩrĩrĩ baba ĩĩ niĩ kana tini ngĩingĩra atĩ kinya ndĩrona screen-inĩ harĩa ngĩhunjia na andũ mekũrĩa ngoroba igũrũ ngĩmekũrĩa ngoroba igũrũ na nyumĩte hema-inĩ kũngĩgĩthaka na Ngai ũyũ kaĩ Ngai ũyũ ngũkĩmũtũrĩra ngũkĩmũtungatĩra gũkĩra mbere rĩu twarĩkia andũ aya nĩ njũĩ nĩ tũkũnyitanĩra nao ngũthiũrũrũka bũrũri ũyũ gwĩka makurusĩndi maingĩ mũno na niĩ nĩ njũĩ ndĩna kĩhonia kĩa andũ aingĩ arĩa Nyĩrĩ matekũhota gũkinya gũkũ nĩ gwĩka makurusĩndi kũu na Ikuru na matekũhota gũkinya gũkũ nĩ gwĩka kurusĩndi kũu ndĩrathiũrũrũka bũrũri ũyũ wothe na ndarĩkia South Africa no kinya nyingĩre nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai na nĩ ndĩraigua kanitha wa born again kĩĩranĩro kĩa Ngai itananjia-rĩ anjĩrire ndetĩkĩra-rĩ nĩ agatũma kanitha ũyũ ũnenehe mũno na ũihũre bũrũri wa Kenya na ũthiĩ mabũrũri ma nanja rĩu ũhoro ũcio thiĩ ndiakũhe nanga niĩ njũĩ ona nĩ ndaingĩra ndege no mũthenya ũmwe wa mĩthenya-rĩ nĩ tũgoka twĩke interview haha ngĩkwĩra nĩ ndĩrathiĩ mũrĩmo tũtigathiĩ nawe ũkanjoyaga live ndĩ kũu nawe wĩ gũkũ ihinda rĩaku rĩakinya-rĩ nĩ ũgoka hĩndĩ ũgakorwo ũthiĩte kũhunjia rĩu-rĩ no ngagũtwara nginya airport nĩ sawa hau nĩ hega no kinya mũkĩnyumagari rĩu-rĩ ndũgagĩthake na Ngai tau nĩ ũguo ndauga nĩ augire kanitha ũyũ nĩ ũkaneneha mũno na Ngai ũkĩrĩ mũnene ũguo ti mũnene ũguo yani tũtirĩ na branch nyingĩ ũguo naga branch 10 hau ũguo no kanitha ũyũ nĩ ũkamakia andũ mũno na hena mũrango Ngai arenda kũhingũra kwĩna atungatĩri mararĩrĩra na kũu magĩte gwa kũrĩrĩra magĩte njĩra cia mũtũrĩre magatukanĩrwo makarigwo nĩ nakũ na angĩ mena maithe ma kũmahinyĩrĩria rĩu mũrango nĩ mũhingũre na gĩkĩ kĩgongona-rĩ nĩ gũtũma kanitha nyingĩ mũno irũgame ũguo nĩ ndĩretĩkia na gwĩciria madirector maitũ nĩ marathiĩ makiongagĩrĩra ũtheri kamera-inĩ citũ tondũ nĩ ũrakĩona nĩ kũratuka mũtungatĩri no nginya ũtũthomere kiugo hanini no ũtanatũthomera kiugo-rĩ twanacera kũrĩa kanitha-inĩ kũrĩa OTC na kanitha ũcio andũ aingĩ mũno nĩ mahĩtũkaga na ũkona mũndũ nĩ athoma na inyuĩ na mũndũ ũcio ona ti mũcirika na andũ aingĩ ta rĩngĩ nĩ mamanĩnjaga nginya gũkinya taũni tondũ nĩ ũramenya taũni ĩkĩrĩ gatagatĩ ta acirika hihi tondũ kanitha ũyũ rĩu nĩ woka headquarter nĩ woka haha-rĩ hihi andũ acio ta rĩngĩ arĩa mamũjoinire arĩa makoragwo area ĩyo-rĩ nĩmo marorete kana mũkamenya ũrĩa marĩkinyaga kanitha-inĩ rĩu-rĩ waithĩria kwĩra Ngai augire niuna Ngai rĩu angĩnjĩra tia kũheana ndũmĩrĩri ĩngĩ rĩu ikara thĩ ngũrathime-rĩ maũndũ marĩa Ngai aharĩrĩirie nĩ manene ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ kanitha ũyũ nĩ ũkũgĩa band nĩ ũkũgĩa rori cia road show waigua nĩ ũkũgĩa njukua ma stage marĩa ma gwĩka ma crusade koguo-rĩ Ngai arenda rĩrĩ akĩiheana-rĩ hakorwo na andũ arĩa makaihũthagĩra koguo kwĩna andũ Ngai ekũgucia aingĩ mũno kwĩna andũ aingĩ mũno Ngai ekũhũthĩra tondũ kwĩna ũhonio wao gũkũ nĩwona gũkũ ĩno ĩkorwo ĩ parking ya andũ arĩa megũjoini kanitha ĩno na ndakwĩra tĩri ũyũ tũrangĩte nĩ makaingĩria ngari ciao parking-inĩ ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ koguo haha ti hanene haha kĩrĩ hanene gũkĩra kwa Ezekiel na maumaga angĩkorwo maraima kinya Gĩthumo magathiĩ kũu haha ti hanene rĩngĩ rĩu haha-rĩ haha ti ha mũndũ ũhĩtũkaga haha nĩ ha mũndũ ũtuĩte itua rĩa gũtungatĩra Ngai no rĩu harĩa nĩ hega nĩ ndĩ acirika marũmĩtie biũ na kanitha nĩ mwega biũ wa ODC ona wĩ wa hema na nĩ kanitha wĩna hinya ona gũkĩra kanitha ingĩ ciĩ ma estate ona ingĩ ciĩ na mabishopu na andũ angĩ anene nĩ kanitha ũkoragwo na hinya mũno tondũ ona maũndũ marĩa twĩkaga ithuĩ twĩ kanitha ũcio wa hema ti kanitha nyingĩ cingĩhota gwĩka ũrĩa twĩkaga koguo-rĩ andũ aitũ Ngai ndangĩheana kĩgongona ta gĩkĩ gũtarĩ andũ arĩa harĩrĩirie matikaga tigiti mekũgĩa ngari ciao tarĩkorwo mũrokĩte ira mũndũ ndĩrĩga kũhunjia harĩa taũni rĩrĩa ndahakanaga maguta ngiuga mũndũ anererie moko ũguo ndĩmwake maguta na mũndũ amũkĩre ndĩrenda kũmũrathima na kĩrathimo kĩa ngari na mũndũ kĩrĩa erirĩirie
ira mutumia arakoretwo ajoini kanitha ona ndaninete mieri 3 matire makoro mekite ona ithabu ria kugia ngari no ndakwira atiriri muthenya ucio ndarutire igongona riu ri after mweri umwe na wiki 2 ri ena ngari arageire ngari tondu ni etikirie ni kuria magigatira kehako no thiine wake ndari na witikio no thaici ndakwira mena ngari na maundu mangi manene Ngai amekeire koguo arari ahaira na ndirakena muno na ni ajoinite kanitha koguo ri ni njui nie kiria njaragia thiine wakwa ri nie ti kwiyugithia na ti gwetherera na nie ndiethagirira undu nigetha unyende kana ndiethagirira undu ati uhana tari gukuhaka ndirakuhaka nigetha wike uguo aca ungigwa nie ndiganite ri wethie kiri wikiria ungiona nie ndiganite thie wethe muhunjia ungi tondu wahunjia ni aingi eni ukwenda ati undu ndirera tu utuhe kiugo ni ndiraria waritie piu nie ngikenete no ritarakimenya uria ndiruga waritie piu ngikenete piu na nona nginya akici uria akenete haria mena mundu gwitwo Meri Mwathi ni akenu muno ni kiugo kiu ndirera tu utuhe kiugo gia kurikiriria ndirakiona ni gutuku muno koguo mwiroreri umuthi tukire nigetha turahe magiko ma Ngai ni twatura tumwiraga uhoro wa kanitha ni marongerera utheri ni murongerera utheri gwiciria nitutorete tumwirite uhoro wa kanitha na riu ihinda ni ikinyu ni Saturday niguo tukahingura kanitha tugakorwo twi guku ithuothe nigetha tukorwo tukiona tukiraha mawiko ma Ngai na ni urakiona kanitha uria wi munene kanitha uria nie hakwa ni ndakimaka ndaingira kuu thiini uria we tita we ndutige kirikaniro twina kiwa rucio niguo gwakorwo riu maundu riu magika uguo na bethe rucio ni ngoka nigetha eroreri ni njui ni makoretwo magitubuata muno ni ngoka ndimonie wega kigongona uria kihana ni tuingire thiini tumonie wega na bendera ici twikirite ri na ikirikite mwena uria ri ni cia mabururi maria mothe thikagiriria wow koguo ndirona ni wega ndimatie nigetha bendera iyo ndamenyita uguo ngimahoera kana ikigongona-ini giki andu aitu ndahoya ndikigongona-ini giki tondu bendera ni ri meaning yayo na kuri uria yaragiriria bururi bendera iyo yaririria andu aitu aria me diaspora amen toka monia nyingi muno ndirona tuna Uganda Kenya tuna US tuna UK kundu guothe nitukamonia rucio haya twina kirikaniro haha wingire kuria Ezra kuruka unyethe kahora hau uyu ndamuona ithatu tukoete Ngai arugamie Mbura na Ngai ni aigua ni kurikiriria turarikiriria maundu gaka Ngai ni agekirire thiini wakwa ni nitari ndetikia tondu tuguthie kundu kuiganona o kundu ti kindu ta maita twete gukagia na mbura ngarugama ngahoya igakia no twarikia gwikora tugwikaga ikaurama kwaja mathiko mange twathiete mutumia ungi ainaga andu marigicagirio agikua no muthenya wakwa wa kumuthikama mbura yaurire nie kinya tugatiri mero mageithanie ri nie ni kuria ndoragia Ngai ciuria waneka turugithike mundu uyu na mbura niki irima rina mai anake makiruta mai mararuta makigiaga no reke kwire atugatiri marikia kugeithania ri gwituika ati nie no kinya ngeithanie tondu ndinokira nie ndokira ndiageithanirie ndokirire njariirie Ngai ngimwira we Mwathani tondu wi wa mana kihoto na noe mutumia uyu uri arakuindagira na akarathima andu mbura ino ni yaku utungato twinaguo ni waku Mwathani ndaguthaitha mbura ino Mwathani amba umirugani na ndigathate twambe turikie igongona riri na riarika ri wona wega yure no tugukena eno mbura yakeire hau na gukiara riua yakeire no kiaga riua ukiara riua kinya mutungatiri uria wega maikorogoni wa rutaga igongona ri ndendire kwira andu mundu ni ahoya riua riakana ndakoneta kugia na maini no ni ati gwakeire mbura yatwikire o rimwe na gugiakana riua inene tukirikia kinya igongona no reke andu ni makenire muno na tukiambiriria mbura ni kuraga tokira Ngai atuhe ndagika 10 ni ahitukie 10 kanithaini na no maundu mau ekiura gathaitha Ngai acirika akabona geni mari aira na rita maita makiria atwendi na Ngai akaigua we Mwathani we mwega no ni ndirakuhoya baba
utuko umuthi ureke mbura ino yure tondu wa thina no tuteithie muno Ngai tuguteithika muno tondu hena thina twinaguo no yaura ni tugukena. Thank you very much. Ezra 3:11 nao mageke hau imwe na riri mweri wa mugwanja wa kinyari nacio ciana cia Isiraeli igikorwo ire matura-ini macio ri andu magikiyunganiria kuu Jerusalemu ota mari mundu umwe makiyungania hamwe kungana hamwe Ndio mwaka-ini ucio wa mugwanja andu makiungana hamwe mweri wa mugwanja wakinya andu makiungana hamwe makiungana tari mari mundu umwe ni kuga monganire na ngoro imwe ni aingi no ni tondu mari ngoro imwe no ria mekaga ri Ngai akimatua me ngoro imwe ni kindu kimwe koguo umwe akiaria ri ni othe mararia na mwario na maragia naguo ri maiguaga undu umwe na magatauka undu umwe tondu ni andu mendaga gucokerera Ngai tondu ni mahitiirie Ngai andu aya ri ni maganite muno na magatharania nyumba-ini ya Ngai na kigongona kiria kiariho magagithahia no riu mongana nigetha make kigongona rita ria keri niguo riu mongana ri nigetha makire Ngai kigongona gia keri ri tondu kia mbere ni gia thaha ri ni kuga ni gucokerera Ngai no korwo kwina igongona nyingi ciina Ngai muno itari thahu na kwina igongona ingi ciethahitie no ni kwenda kuga atiriri giki ni kigongona kimwe kia igongona iria ingi ciho citetukanitie nona kiria giguthathairio Ngai kiria tugukimenyerera muno na Ngai atuika mututeithia ni tondu Ngai witu ni ahotaga nena hinya makiungana hamwe othe nigetha makire Ngai kigongona raini yake no athoma ndathoma ya mbere ya keri kauga atiriri ndio Joshua was Jozadaku nuge wenge turuge ginya thome ya keri niyo ino horo ndio Joshua wa Jozadaku ona athinjiri Ngai aria ario aithe ona Zerubabeli wa Shealitieli na ario aithe magigiukira magiaka kigongona kia Ngai wa Isiraeli o turi andu mokirite nigetha marutagire mahaki ma njino iguru riakio ota uria kwandikitwo watho-ini wa Musa mundu uria wa Ngai. Okay, koguo matiari na kigongona githeru kana kigongona kiraiguo ni Ngai magiaka kigongona kingi Ngai akimaiguira tha na akimateithia na akimarekera mehia maria mothe arikia kumarekera mehia maria mothe ri Ngai witu ri makiuga atiriri haha riu niho turirutagira Ngai witu magongona ni wega murata wakwa ti guothe kurutagira magongona gia na kigongona giaku kiria urirutagira magongona ndungata iratungata na uma kigongona yani kigongona ta giki kia mugambo ri no nyende muke murutire magongona manyu kuo tondu nie ni njui kigongona giki riu ni gia keri kiu twathoma Biblia-ini tondu makire gia keri makiungana hamwe nigetha maririre Ngai wao nigetha amarekere makire Ngai kigongona na nuguo andu aya toguo Biblia yauga o andu maimite matura kundu gutiganite kundu tutoi andu makaruta indo ciao ona ngiduika ni ngamona metikira gwakira Ngai wao kigongona kiigana uu koguo ithuĩ nĩ tũragoca Ngai na tũkamwambararia rĩu nĩ twagia na handũ ha kũrutagĩra magongona ũyũ ũritũhirwo nĩ maũndũ rehe magongona maku gũkũ ũyũ ũrona nĩ kũritũhire ũkaga njĩra rehe magongona maku gũkũ one ũrĩa Ngai ekaga aya hau nĩ tuma mũhari wa kerĩ tũthiĩ gatatũ rĩu nakio kigongona kiu magikihanda o handu hakio hari hagĩrĩire ti hothe hakagwo kigongona rĩu nyonaga andũ agĩkinya mũndũ araiga nĩ kũneana gwake gwako kigongona na we nĩ ũhunjagia kana mũrũguo na kigongona kiu nĩ wakĩrutĩra taito kiu nĩ kigongona kia family ta rĩngĩ tũkũheana handũ ha gwaka kigongona njagĩrĩirwo korwo nĩ compound-inĩ ya gwakwa ndĩkĩrutĩre taito na ndĩkĩeherie no kinya kigongona gĩakwa harĩa hagĩrĩire ti hothe nakĩo kigongona gĩakwa rĩ nawe ndũgoke kwagĩkĩrĩra kigongona kĩrĩa gĩtagĩrĩire tondũ nĩ gĩgũkũnina wĩ hamwe
na ndore ke maiga ati kanitha ni iramanegena musirio kaniguo maramenyire kanitha ni iranegena no mbere matiramenyaga musiria eto musiria gatuzi mkuu wa Nairobi katibu mkuu wa gatuzi niguo andu maramenyire tondu andu mena uru mena bara no horo wa Ngai haya nakio kigongona kiu magikihanda o handu hakio ni undu ni magwatitwo ni guoya ni undu wa andu a mabururi makou nao magikirutira Jehova mahaki ma njino o iguru riakio namo ni mahaki ma njino ma rucini na hwaini koguo ri ni kuri magongona ma rucini o muthenya na hwaini no ndingi matirutaga mau haya ni kuri igongona riria rirutagwo o wiki rigagutindika wiki ng'ima ni kuri igongona rirutagwo ria mweri o mweri rigagutwara mweri ucio ati mweri ucio kwina igongona rirakwariria ni kuri igongona ungiruta rigutware mwaka mugima na nikio Isiraeli maruta igongona makoragwo na thayo miaka 8 no miaka ta 40 ri magakorwo me thina-ini niki tondu igongona riria maruta ri riari ria kumatwara miaka 8 yathira ri wakoraga ni maririkanire maundu ma Misiri tondu igongona riu ni riaga hinya ni wagiriirwo kurutagira Ngai waku igongona rina hinya ria gugukura igongona ukuigwa ruo igongona kuona nima ni ndahe Ngai tariu muhindi ucio akiheire Ngai wiu mundu hoyaga ng'ombe arona ngiria nyama akaira ngoro akona ngiria Ngai yake no mundu ucio ariga atiriri Ngai ucio waku ri ndaruta 300 nyamu yo muthie mugire nitalipa nona koguo ri Ngai uyu ni wa kugoco na ni wa kwambarario na nikio mundu ni agire kinya kwihoyagira maita maingi wokira no gikoma ona utuku hoya ona muthenya hoya tondu na ithiramu ni rihoyaga wika maundu macio ri Ngai witu ri ni ari onaga igongona riu wamurutira ri taru nie ni nyita kirathimo gio tuku gia tungatiria aria othe matahoyaga toko nikio Ngai anyambararitie uguo Ngai acio matakuhoyaga utuku ri monaga tari hinya wao ri monaga ta makinyete ni moy mandiko muno ri na Ngai ni ukenaga ni mundu ugwitaga o muthenya ri na ugaga tukwaragiria kaingi ri riu ari othe metoro mwathani na ndiragwita riu ndi ndungata ndoya kirathimo kiao giothe mwathani uronengere na ni njigua mwathani akinyambararia muno riu horo ucio kiri mwega mundu ni agia na magongona make rikia na raini ya 11 ikauga atiriri nao magikeinanira o mundu na mundu uria ungi marikia gwaka kigongona na marikia kurutira Ngai wao magongona nake Ngai akiigua hauga ati nao magikeinanira o mundu na mundu uria ungi riu mari ku hekaru-ini makeina ecokagia ngatho sera makeinanira mundu na uria ungi tugekirwo thuthi mutwe tukeranaga thondeka yakwa wega ndikagweke kuinira maundu ta mau makeinanira riu muthenya wa Saturday tugoka kuinanira ni tondu waria Ngai ekite makigatha Jehova magicoka makigatha Jehova mona hekaru ya Ngai ni arugama makimucokagiria ngatho makiucoka magicokeria Ngai wao ngatho ati tutinaremerwo ni kurikia nyumba ino makiugaga uu magicoka makiuga uu ni undu ni mwega ni undu Ngai wi mwega ni gukorwo tha ciake iria aiguagira Isiraeli ni gukorwo tha ciaku iria aiguagira bururi wa Kenya ukaiguira andu aku ona mahinyiririo na gutari ndawa tha ciaku cituraga tene na tene ituraga tene na tene ona tugi nao andu othe makianirira rianirira inene muno hindi iyo magicoka makianirira na rianirira inene muno marike gucokia ngatho magocaga Jehova makigocaga Jehova ni undu gitina kia nyumba ya Jehova ni giakitwo ni undu wa gitina riu kia nyumba ino haha ni giakitwo amen haleluya amen nwarikia ndidarikia tugikinya hau ri gitina kia nyumba ino nyumba oyerirwo aria metĩtwo matonye mainainaga makamaka ngoro ikainagwo nĩ kĩeha ciamenya nyũmba ĩyo nĩrĩ irumi na irathimo rĩu nyũmba nĩ njake nĩ weno tuge Ngai wa mũrathime na mwĩke wega noguo mũno na ngĩkena
to ndiye ndiretekia biũ atĩ Sunday nĩ ngaingĩra rĩu Sunday nĩ kwa andũ aingĩ no atĩ Sunday rĩu nĩ ngaingĩra rĩu ta kĩengei rĩu ngaingĩra ta Bishop kĩengei haleluya na nithiũrũrũke ngiuga rĩtwa rĩaku rĩrogoco na rĩa mbarare tondũ tha ciaku nĩ nyingĩ namba ya thimũ nĩ 0723006332 0723006332 Wilson Ilongo Ngai arũmũrathime na mwĩke maũndũ amen tũgagĩcokia ngatho mwĩroreri witũ kũrĩa guothe werorera ũrĩ tũgacokia ngatho na angĩkorwo werorera video ici na ndũrĩ ra subscribe na subscribe na ũhihinye notification bell nĩgetha tũkĩ-upload video ũgakorwo wa mbere na kwĩrorera nĩ wega ndĩciguĩte channel ici ciothe twĩna Castro Media twĩna Kish Media twĩna Mobis TV twĩna Nelly Digital twĩna Janet TV twĩna Mwathi TV twĩna mũndũ ũgwĩtwo o nĩ Mwathi Media twĩna Victoria Waititu twĩna mũndũ ũgwĩtwo DPP wa kuma kũrĩa gwa Kikuyu Star twĩna Chuma Moto twĩna mũndũ ũgwĩtwo Murori TV na twĩna no ũcio ũngĩ ũrehitha acio othe na nginya twĩna channel ya mũndũ ũgwĩtwo mũtungatĩri Prophet Maina wa OTC ũthiĩ kũrĩa kwa Reverend Maina wa OTC tabarĩra ici ciothe nĩ tũrĩ kũrehagĩra tabarĩra nyingĩ na mũthenya wa mũthĩ twĩna gĩkeno mũno na nginya mũthenya wa Saturday nĩtũgakũrehera ũrugũria wothe wa kanitha ũyũ wa born again mũthenya wa Saturday tũkahũra kambĩ gũkũ nĩgetha tũkorwo tũgĩkũrehera ĩmwe kwa ĩmwe koguo nĩ thengio mũno nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ Ngai amũrathime mũno nginya ihinda rĩu rĩngĩ bye bye handũ-inĩ ha Castro Media niĩ ngetwo Timo Castro thank you very much urie mbura ĩno baba amen thengio nĩ gũtũtĩa